Adakwira ke toka mura ngecia kuri andu. Atene muko ene ndoka. Mumenyeire ku. Ate mutambo-ini. Ginya susu. Muri egado akiamariga. Mwina thayo Ngai ne mumenyereire. Na ithuĩ nĩ tuoka kumurehera Raha Premium. Irocogie unga ni Kavagara. Mwire iyo niyo Premium Original. Ithuĩ metu ni taga Premium. No Premium Original niki? Ni Kavagara. Duge wega uga Premium Original ni Kavagara. Na nikio toka tukwire metu ya Kavagara kwa na Joy Millers. Ikoragwo imetu igana. Wa mbere mwerwo Kavagara Raha Premium, Mwivoko Joy Max na Raha Premium Ngano. Metu igana. Metu itatu na aria marimaga kana aria magorwa na ngukura ngurwe ni kuri irio cietagwo Joy Max Feeds. No indi ciothe wathie duka-ini iraga mundu wa duka ni ndirenda kuria ngima yake ukahonokia mathaa, ukahonokia mwaki, ukahonokia family tondu Kavagara ni mai maingi kamutu kanini family nene yetigwo coco ate coco dauga ata uga dauga ata coco dauga ata coco Kavagara na dauga ata ongi kario ko kage na hinya na dauga ata waririkana uria ndoiga umuthi ukuria Kavagara na twari atugie na hinya ni undu niko gekagira mwiri hinya Kavagara tauga atiriri cucu Kavagara is the original one. Hey, cucu ni ameja uka cucu uka ndakwira atiri cucu witagwo atia igwe cucu ati witagwo atia Kavagara ati witagwo atia cucu Kavagara Timotu wewe witagwo atia mutu wa ngima asa Timotu wewe witagwo atia we we niye gitagwo Ruthu Nyaguthie Mwangi kana nyina wao kana nyina wa Joshua wakenio ni Kavagara nginya urauga wewe witagwo Kavagara muno ni Kavagara gagukenia haya ukwenda kuria Kavagara na ki umuthi okirireha ni ukwamukirwa ni Ngai no rathimo wikira waku kia warigi na guku tauma uri coko kia warigi okuo haya uyu mutu wa Kavagara njoke nguongerere ngiri uthio gure ini ke uthio gure ini aturauga atia na wone nyinge ameni na Kavagara eture ni uguo kiu nikio tugwethaga gitagwo kirathimo giethagwo kuri aya nona aya nio makomena kirathimo gatugaithio ni muthuri uyu utarona witagwo atia baba jetagwo Stephen Maina yes kuma Sieni yes Sieni niku na gugu kianda kana ithe wa Macharia yes yo waciaritwo uguo tekuona aca niki wekire marwarire ndi mwana wa miaka 2 marwarire wi mwana wa miaka 2 uguo ukuru waku wothe wakurire utekuona yes na wi muhonoku ndi muhonoku ndwendete mwathani muno yes no wakena niko igua ni tigukire ndakena muno yes riu we ukwenda mutu wa ngima kana wa cabaci okira ndi heo ri ni kwamukira na ngatho okira ri heo ukwamukira na ngatho muno haya re mutu wa ngima na wa cabaci thank you very much thank you itiguo niguo ona inyuĩ mũno mũngĩkĩaga ũyũ one rĩ ĩti sawa
tondu inyue ni murona ndui wega waku ona ungiaga we ni ukuhuria nginya waru mugunda no menya guku gwitu no ngithi mugunda wa mundu uhurie waru bata ni cia kuria he muthuri wakoretwo enjete ngunia inya akiurio ni ciake irio cia kuria itiuranagia akiurio ngunia inya aya mutu ahora bisa ne oraga gita ahora gita muno na rekoro uma nayo ne ahora gita no ndikoragwo na yakwa ndukoragwo na yaku huthagira ya kanitha huthagira ya kanitha na ni njuragia uria ingikorwo ndina yakwa binafsi gita no uthukume muno ungigea yaku ingigea yakwa no thukume aya riu wethe mundu uri kurehe JCM ngugurire gita very good itiguo muno uraga box kana ino engi uraga ginya electric guitar ginya electric uguo ungienda box kana ino engi ingenda box guitar acoustic guitar aya Friday no uga Friday ino yes Friday ugoka Nyeri ati ugoka ku Nyeri town yes ugoka Nyeri town na turahingura duka ya Boni Mobile Spares uga Boni Mobile Spares spares ugoka ni ugakora gita yo nigumitia Nairobi nitashukuru sana ukamegira Friday nitashukuru sana itiguo aya we amutu ngano wapi uga ngano ugoka Friday ati ugoka ri Friday yes na woka niga kumenya tondu na uka ouo na maitho mana okay aya riu ugokua naki hata ni ukumukwira shut up aya mwetherai kamunyore haria we ndumuhe kamunyore ona we kea ha na ndimoya ngiri etiguo nigetha one fare ya gugoka ku kio munengere nigetha akona fare ya guka Nyeri wanyita thank you very much uguo wanjira electric guitar sawa na waya yakwa harukia haria ndio haria mixer-ini uthiaga kanitha ku Triumph Abundant Worship Center yes iyo iku ekuria mwena wa Irori kou nikuo uhuragira under Bishop Ephraim ni akoragwo akwehete mweke wa kuhura ngita muno umwire ni agakinya matu-ini na tugacemania ku asante sana aya ugoka Friday ni gukugurira ngita iyo asante sana itiguo wonderful hai oya nikio rautia kaigua thithi naoneka ni mumurio mtandari bara eta Kairo Karoiro kwero ata Karoiro we thayo Karoiro daragia ke Karoiro mutura akomwe mutu niki ini badaye twarikia wira Karoiro thiuge rugerwa sabaci ni ugukinya aya no yugirehe wa ngima uyu nake etagwo atia Wandeto kwero atia ni ukwenda mundu ke Wandeto inukio karugirwo Wandeto ndari ru Wandeto no akohore kisi uringe kio gai guthaka na Wandeto uno agutamure kisi uringike ona kwanja gakeke na nginya huhirio kanua uno agutamure kisi uringe kio wigweta wa guthone thitima bas riu ri ni mwakena ni kabagara gucerera Kamariga na reke inde mwiri munyitagirire mutu uyu munyitagirire mutu uriku tondu mutu uyu ni undeithagia nginya guthomithia ciana iria itari aciari ni mwiragira uguo riria wagura bagiti ya mutu wa kabagara kana wa ngano kana wa mwivoko umenye ona uteguka kuria JCM Nairobi ukamenya ona wi guku ni uhotheire ni uhothete kuria kanitha ithe tiguo bas riu ri ha twina iheo na ndaigua Samiuga iraheo andu aya haya watu ekatiriri ati mutumia ungihota kurugaga kima aiguithanie wega gatikagie mutu gatikagie mutu ati aiguithania wega na kahia na ndagika icio turugaga na ndagika 4 ati ni ekuheo kiheo riu tuoyo uyu nau tuoyo uyu
Haya, githiururuke na hau uke na uyu wina nguo njiru uya ukathiururuka na hau thutha. Yeni ndimweri atiriri haha turiruga ngima andu akiamariga muone ni maeaga na ndeka cigana ndagika 5 ukoragwo urite ngima na ni kamutu kanini mae todo Raha Premium niguo original premium niguo uguo ufatara kamutu kanini mae maingi no kona family nene ati Jerry ndukamacambithie niguo werwo. Aya withambe moka Jerry ni Jerry nau uyu getagwo ata wina Sandak ni mubina Jerry ati Caroline mubina Jerry aina muthuri wahura na karati ithambo ugua akwira rahura akwira riu agikaria karati ni gwikinyia mucii uria aturauga atia bora witurire ona wari manyani wanyua mai uchumi umesota bana ati uchumi umesota wewe witagwo atia niite to Michael Foodi matigari majiro okay wewe Foodi we ndiraigua atia huritwo niki tareke ndariria kaora atia ahuritwo niki ni njogu irema icio agika atia aya ahuritwo ni njogu ya muthitu na agisurvive we niki weka muthitu ndenaga ni kumeria ndaumiragia mugunda ikikare kiria nimite au ari mugunda na riu ndie ndari mamurege ngari mathuga moka na nuthu nduru warima ngari ngimako ni mugunda witigirite kana ni njogu ona ni njone ndigore gwatiriri witigirite njogu kana mugunda ngai peke yake no agiko no survive ri utagibati gwitigira njogu akiri njogu ibati gugwitigira oratio ni muritu no ni wona aya anyonia ate one urendwo thakame ucio ru ni terere ndire ni mani nginya mameje managu kila kitu bora wahurwo ni njogu thakame yaumire muno kire mutu oka agoya mutu ni mundu mundu anetiria njogu ndukana muime mutu no akunange otaka mute. Haya mwe tayari no atumura mutu waku haya nyita mutu waku wega wanyita mutu waku riu uthikiririe uririkane kamugambo no karia kamutu kanini mae maige ngima yaku yoma yatukange we nduri na kiheo urauma uguo. Haya ambiriria kahora kebone gakima karathondekwo haha oro riu gakima kaiguane wega wona koma na gatukange we nduri mathabu-ini ma kiheo mona tari ukuruga gakima kega mukiroro roho aramwira atia ti Jerry ni tondu we murata wanyu mutire uyu ungi mutingienda nikio haya tigona gakima kara karathondekwo haha ndakwira ri no ri ukuruga wega tumukue agaturugagire kuria JCM ithu tuthiendaga guikara handu kabagara gatari tuthiendaga guikara handu kabagara gatari I don't know Jesse aduthini aheo tu reflector hau ini mutikaga gwikiraga ini ateke kana ke hubere kana ini wede kebu ini hubera kana katika heneriwa haya tutigetie na gikota igire uguo gakima gakoge kahiu ati ni ngona ngai woi kuma kanwa-ini gaku nginya matũ-ini make twina wa kirumba
Nĩ tũteithĩtie ciana nyingĩ. Amen. Ate? Yeah? Wanahujia. Waneka theology. No kahujia. Na kahujia. Arafu. Rĩrĩa woimire idi. Nĩ ndathamĩte PC ngathie idi ya jana. Woma idi na rino kuma ndoimire. Wakiumire nĩkĩ na tini ngocagwo kuo. Ndarigirwo atĩrĩrĩ. Ona timugecha na tikahehia marũĩte. Nake Ngai ararĩ ku arĩ pastor. Niĩ mũranjĩra mũngunũre nduĩke deacon. Ũyũ arakĩrĩ pastor, athie archbishop. Nĩ athiĩ, niĩ na niĩ wandiga njĩkagiate kũu. Lego koria ndakoria kĩũria. Nĩ mandũ batie. Wĩ mũrĩithi wa mbũri. Na ndũgĩũke JCM kana wambĩrĩrie gũkũ. Apolo kameko. No ahunjia ũyũ. Apolo kameko. Etagwo pastor. No nĩkĩ kĩmũhĩtagĩria. Wachuko. Nĩguo no rĩrĩ. Watuĩka haha. No rĩrĩ. Wambotige gwatuĩka haha. Nĩ rĩrĩ. Atĩ na nĩ ũriganagĩrwo nĩ gũthiaga kanitha. Acha, thiĩ ndariganĩrwo. Akĩrĩa maroiga. Tiga no ndiriganagĩrwo. Atĩrĩrĩ. Mahana rĩrĩa mokaga na gatonye ũtukũ maochimani. Aya. Ona imutungatĩrire nginya rĩrĩa mũrokaga kameme kĩroko rĩ. Rĩmwe nĩthuĩ tũrakwĩraga athikĩrĩria atĩrĩrĩ. Bishop nwamba kuma kĩrĩa kanitha-inĩ. Rĩu mwĩna gatonye ngathĩti-inĩ. Ũguo ririkane. Ũguo rĩ. Ũngĩkwo atĩa nĩgetha ũrũmie ndini. Ndakũhoya ndungata ya Ngai. Nĩ ũkũhe fare ngũka JCM Nairobi. Ũnjitĩrie maguta na ti matawa mega na ũnjĩkithie kĩndũ gĩtagwo deliverance and redemption and serve God under you. Tondũ ũraigua atĩa nĩkĩo ũrauga nĩ ũrabatara deliverance ko ũraigua atĩa? Ũrĩa ndĩraigua? Niĩ nĩthĩnĩkĩte ihinda inene. Mĩaka mĩingĩ. Ngaga nginya mũndũ wa kũndeithia. Ũguo mũndũ ũyũ angĩthondekwo no ahunjie. Gũtiagĩcũrĩ. No mũtuĩke acirika ake. Gũtiagĩcũrĩ. Angĩhunjia na JCM no mũtuĩke acirika ake. No ĩka aiye ũyũ ndegũkĩhũhita. Baba kĩgwa ningĩ. O rĩu arĩkia karati. Na ndararĩria mũndũ ndĩrana. Haya gakima gaitũ nĩ kahĩa. Gakima gaitũ. Aya nĩ arugi. Aya ari. Aya o mũndũ nĩ akũnje ũrĩa watigara nĩ wake arainũka naguo. Twambie na Njeri. Ekuo kana ndarĩ kuo? Njeri e sawa kana ndarĩ sawa? Njeri e sawa? Ndĩmwĩre. Ekuo.